Mwena wa Mkomani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha nĩkuo tũracemania na gĩkundi gĩa atumia Agĩkũyũ arĩa wĩra wao nĩ kwĩyethera ũboco kũhĩtũkĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mehumbĩte matonyo ma ũgĩkũyũ makĩinaga nyĩmbo. Wĩra wao ũkoragwo arĩ kuonia ndũrĩrĩ iria ingĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, wĩra ũrĩa mambĩrĩirie mwaka wa 2003. Rĩu nĩ tũgĩkenaga mũno rĩrĩa tũnyitanĩte kabira nyingĩ gũkũ, o andũ na ũndũire wao, makonia ciana ciao ũndũire na ageni arĩa maroka. Ciana cia thukuru cioka gũkũ citiendaga kuma, cionaga ta ciakinya kwao gĩcagi. Ũkaigua angĩ makiuga ĩ cũcũ witũ ena nyũmba ta arĩ na nyũmba ta ĩno, ũkaigua angĩ makiuga cũcũ witũ otaga ngũ, angĩ makauga ona matirĩ mona nyũmba cia nyeki, ona matirĩ mona. Ta rĩu gwĩ ciana ciokire haha cikiuga andũ a tene marĩ athĩni. No tũkĩmera ti athĩni, nĩ ũndũire warĩ guo, ũguo nĩguo gwaikaragwo. Wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa kũbundithia andũ ũrĩa irio cia Gĩkũyũ irugagwo ta mataha ma njahĩ, nĩ tũhotaga gũka, magoka tũkamabundithia, tũgakĩmonia ciambaga gũcagũrwo, tũgagĩtherũkia, tũgacoka tũgakima tũhũthĩrĩte mũindũri. Tũgakima na tũgagĩcigaya ũrĩa ciagayagwo. Thengia wa kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya wĩra-inĩ ũyũ, nĩ wĩra maroiga makenagĩra hĩndĩ ĩrĩa mekũũruta, kuona ona ndũrĩrĩ ngũrani nĩ ciĩriragĩria wĩra ũyũ. Angĩ nĩ makenaga mũno nginya makauga Agĩkũyũ marĩ nĩ mebangaga, kwanza matonya nyũmba ici citũ thĩinĩ ũrĩa tũhakanĩtie, nĩ makenaga mũno makauga ĩ Agĩkũyũ nĩ makoragwo mebangĩte mũno thĩinĩ wa nyũmba yao. Tũgakena mũno rĩrĩa andũ megũka na gũthoma ũhoro wa nyũmba citũ ona ũhoro wa ũndũire witũ ũrĩa twaikaraga tene. Ũkamabundithia gwĩ kĩnya, kwĩ mũiko, kwĩ mũindũri na nyũngũ ya ũgĩkũyũ. Nĩ wĩra maroiga ona ũkoretwo ũgĩkinyanĩria mũtaratara wa mathomo wa CBE kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ngũrani. Ciana cia thukuru nĩ ciũkaga mũno gũthoma na nĩ njĩra ĩmwe njega mũno nĩ marakenerera tondũ marakorwo mathomete theory thukuru, marakorwo mathomete gĩthomo kĩa mabuku gĩkĩ gĩtagwo gĩa CBC na nĩ marenda gũka kuona indo icio practically. Ithuĩ nĩ tũkenaga twĩ gũkũ Mombatha nĩ kũhĩmbĩria ũndũire witũ tondũ gũkũ kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ cia Nduruma, Ngiriama, Thweri othe na twakena tondũ ona Maathai o enyewe nĩ mahĩmbĩirie ũndũire wao. Ona ithuĩ Gĩkũyũ tũtiagĩrĩire gũteanĩria ũndũire witũ na nĩgetha ciana citũ ikamenyaga Gĩkũyũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ona ciathiĩ icagi-inĩ ikaragia Gĩkũyũ na nĩgetha makanyitanĩra na andũ arĩa me icagi-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga kumana na monanio mao ma ũndũire wa Ũgĩkũyũ nĩ makoretwo magĩtambũrwo thĩinĩ wa magongona ngũrani. Wĩra ũyũ tũrutaga ũyũ wa kuonania maũndũ ma ũndũire ĩ, nĩ ũtũmĩte tũmenyeke tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtwo nginya ona kũndũ tũthiĩ tũkarugĩre andũ irio cia ũndũire, nĩ twĩtagwo tũthiĩ tũkamakiĩre ũcũrũ hingo ĩrĩa mena ũhiki, ona nĩ tũthiaga tũkaina nyĩmbo citũ tũkagĩra mũhiki nyũmba, ona thirikari nĩ ĩhotaga gũtwĩta tũthiĩ tũka entertain. Na wamenya rĩu gũkũ Mombatha nĩ kabira cia gũkũ, nĩ ũndũ rĩu kabira itũ twĩtagwo tũthiĩ tũkawakilisha kabira citũ. Marathiĩ na mbere na kuga gwa kahinda gaka ona mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ ĩcenjetie kuona nĩ matiganĩirie mĩtugo oro hamwe na ũndũire wao. Andũ aingĩ thikũ ici nĩ mateanĩirie ũndũire wao. Ta ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũrateanĩria ũndũire witũ na nĩ twagĩrĩire gũcokia ũndũire witũ ũrĩa aciari aitũ ona maguka maitũ maũnyitĩrĩire na magathiĩ na mbere. Maũndũ makonainie na ũndũire onamo nĩ mandĩkaga andũ wĩra, andũ matige kuona ta matarĩ maũndũ ma bata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.